Ũmũthĩ igoka rũciũ. Rũciũ nĩ ũhoro mũthiru. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kĩgiĩ ngathĩti icio twamuramura, Daily Nation makoragwo Kimathi Street na The Standard makoragwo Mombasa Road. Rĩu ndenda kwaria ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa maĩ na ndeto cia maĩ rũcinĩ rwega. Kamau wa Kang'ethe no aremwo gũciaria citherane mwĩroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria kana hihi mawoni kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS 22488 kana ya kawaru mũndũ wĩnayo. Ningĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire na ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa maĩ, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ ngwenda kwamũkĩra Madam Mary Nyaga. Madam Mary Nyaga nĩwe Managing Director, MD, wa kambuni ya maĩ kũrĩa Murang'a ĩgwĩtwo Murang'a South Water and Sanitation Company Limited. Tũrĩ nake studio nĩgetha twarie cia ũrũgamĩrĩri wa maĩ o ũndũ ũmwe na ũtongoria wa atumia thĩinĩ wa makambuni. Kĩũria kana mawoni o rĩngĩ no ciũke, namba ya SMS nĩ ĩraruta wĩra na nĩyo 22488. Madam Mary Nyaga, MD, Murang'a South Water and Sanitation Company Limited, gĩtheka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Thengio mũno, Kamau. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twarie maũndũ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa maĩ Kenya na makĩria mũno Murang'a County kũrĩa ngoretwo ndĩ. Nĩ niĩ Managing Director wa Murang'a South Water and Sanitation Company kuma o kĩndũ mweri wa 2011. Nĩ niĩ ngoretwo ndũgamĩrĩire kambuni ĩyo na kũhĩtũkĩra gũteithio nĩ Ngai tũkamĩkinyia harĩa tũmĩkinyĩtie. Nĩguo. Good, karibu sana. Thengio mũno. Wĩra wanyu rĩu haswa ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, na nĩ kũ na kũ hihi mũheanaga motungata mũrĩ ta Murang'a South Water and Sanitation Company Limited? Ĩno nĩ Muswasco? Muswasco. Muswasco, yes. Ĩĩ. Muswasco o ta kambuni iria ingĩ ciĩkuo cia maĩ thĩinĩ wa Kenya, wĩra wayo nĩ gũtambĩria andũ maĩ na gũtigĩrĩra at least andũ nĩ maranyua maĩ matheru na maĩ maiganu mahĩtũkĩire systems iria ithondeketwo rĩngĩ nĩ national government kana nĩ county government. Murang'a South ĩkavaga constituencies ithatũ thĩinĩ wa Murang'a. Nĩ Kandara constituency, Kigumo constituency na Maragwa constituency. Na nĩ kambuni yaregistirwo mwaka wa 2008 kũhĩtũkĩra the Companies Act na ĩrũmĩrĩire the Water Act 2002 hĩndĩ ĩyo. 2002 Act ĩtanatuĩka appeal ĩtuĩke 2016. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra toguo ndagweta wa gũtambia maĩ kũrĩ andũ. Kũrĩ andũ ha. Hihi percentage ihana atĩa ya kũrĩa mũhotete na hihi kũrĩa mũtigĩtie mũreciria atĩa waku? Kambuni ĩyo hĩndĩ ĩyo ngĩũka kũu mwaka wa 2011, coverage yayo yarĩ gĩcunjĩ kĩa 42, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũrutĩte wĩra na rĩu ũguo ũmũthĩ nĩ ĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 68. Na ũrĩa kĩgaĩtwo nĩ atĩ tondũ maĩ moimaga mwena wa Kĩgumo maingĩ na marĩa mangĩ makoima mwena wa Kandara, koguo Kĩgumo gĩcunjĩ kĩayo nĩ kĩnene tondũ nĩ gĩkinyĩte kĩndũ 80, gĩcunjĩ kĩa 80. Twakinya nĩ Kandara kwĩna gĩcunjĩ kĩa kĩndũ 70, 72. Twakinya Maragwa gũgakorwo nĩkuo gwĩ thĩ tondũ kwĩna gĩcunjĩ kĩa 42, na nĩkĩo mahinda maya ndagĩka ici rĩu meciria maitũ na hinya witũ na resources citũ ndagĩka ĩno cierekeirio Maragwa constituency nĩgetha nayo ĩhote gũkinyanĩra na iria ingĩ. Nĩguo ta tũtarĩrie rĩrĩ, Madam Mary Nyaga, MD wa Muswasco, ũrĩa kambuni ĩno ĩgaĩtwo, we wĩ MD, ehe, mũthiĩte atĩa mũgathiĩ nginya harĩa? Alright. Kambuni ĩno rĩ, structure yayo rĩ, nĩ gũkoragwo na board of directors arĩa makoragwo marĩ kenda, na erĩ nĩ ya kuma gwa county government, ũrĩa rĩ nĩwe CC wa maĩ na CC wa finance. Aya angĩ 7 rĩ mathuragwo nĩ stakeholders iria irũgamĩrĩire kana iria cirĩ thĩinĩ wa area ĩyo tũheanaga maĩ, nĩo mathuraga directors a kũmarũgamĩrĩra. Kumagia hau nĩ managing director. Managing director nake rungu rwake agakorwo na managers atatũ. Ũmwe nĩ technical manager ũrĩa ũndiraga na maũndũ ma technical, mĩberethi, ma intake, gũthambia maĩ mau, na ũrĩa maĩ mau megũtherera mĩberethi-inĩ. Ũcio ũngĩ nake nĩ finance manager, nake nĩwe ũndiraga na ũhoro wa mbeca na mĩhũthĩrĩre ya mbeca. Nake ũcio ũngĩ rĩu nĩ internal auditor, ũrĩa rĩu ũtũgeragia gũtũteithia gũikara within kana tũgĩathĩkĩra watho ũrĩa wĩho wa gwathĩkĩrwo. Good. Hihi shareholding ĩhana atĩa ya kambuni ĩno? Kambuni ĩno unlike kambuni iria ingĩ thĩinĩ wa Murang'a, nĩ ya shareholding, tondũ ici ingĩ nĩ cia guarantee, registered limited by guarantee. No kambuni ĩno nĩ ya shares, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ĩregisterwo na shares nĩ tondũ boards, water board, Tana Water Board ĩrĩa yarĩ na responsibility kana na watho wa kũheana maĩ thĩinĩ wa Murang'a County mahinda ma watho wa maĩ wa 2002, nĩ mathondekire kambuni ĩno yarema gũthondekeka ĩ ya guarantee ground-inĩ, makĩona mamĩregister na shares, makĩhold majority shares kana shares iria nyingĩ, nĩgetha ihote gũ take off, tondũ watho nĩ wamathĩte wa 2002, wa maĩ wa 2002, matingĩheana maĩ arĩo direct, no nginya makorwo na agents iria ciaregistagwo ciĩ kambuni, ici kambuni. Na rĩu tondũ ground nĩ yaregete unlike kũu kũngĩ rĩ, rĩu Tana ĩkĩona ĩregister kambuni ĩna shares, ĩkĩhold shares nyingĩ nĩgetha ĩhote kũhingia watho ũcio wa gũkorwo na agency thĩinĩ wa Murang'a South. Rĩu inyuĩ mũrĩ andũ kĩũmbe kana mwĩ thĩinĩ wa thirikari, kana thirikari ya kaunti ya Murang'a he handũ yũkagĩra na Muswasco? Ĩĩ, he handũ yũkagĩra, tondũ kuma the new constitution maĩ nĩ matuĩkire devolved. Na matuĩka devolved rĩu tũripotaga kwĩ county government. Maripoti maitũ thiaga gwĩ county government tũkĩenda gũteithio either nĩ partners, no nginya tũ approverwo nĩ county government. Koguo despite gũkorwo shares ciĩna Tana Water Services Board, tũripotaga gwĩ county government. Koguo hena relationship ĩyo ya gũkorwo tũripotaga gwĩ county government. Okay. Tondũ ndakũrigwo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ mũndũ ndona anyandĩkĩra message, tondũ nĩ twaiguire ta maĩ marenda gũthiĩ rungu rwa maĩ mothe, ta marendwo makorwo marĩ rungu rwa county. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna shares rĩ, nĩ nginya tũngĩarũmĩrĩire process, tondũ nĩ like company by guarantee, company by shares rĩ, nĩ ĩrĩ ka process. Nĩ ũndũ wa nginya asset na gũkĩrĩ ona contractual obligations. Rĩu maũndũ mau ndĩreciria nĩmo rĩu marĩ on the table, magĩ bring mo together. Makĩarĩrĩrio. Good. Ta twĩra atĩrĩrĩ, Madam Mĩrĩnyaga, MD wa Muswasco, maĩ mũtuaga atĩa ũrĩa mũgũtũrĩhia ũndũ ũmwe na taribu cia maĩ, handũ hau hathiaga atĩa? Okay. Handũ hau ũrĩa hathiaga nĩ atĩ kambuni rĩ ĩkarutĩra wĩra figures ciayo iria iramĩteithia kũhota gũkorwo nĩ ĩraheana maĩ, irarehe nginya nĩgetha produce maĩ maya cubic meter ĩmwe rĩ, Ĩragũkosti mbeca cigana. One. Ũgeka mathabu macio nginyagia na marĩa mangĩ ma O&M, ma includĩte mĩcara, ma includĩte mĩberethi ya gũthondeka gwathũka, ma includĩte ndawa ya gũthondeka maĩ maya, ma includĩte ta assets iria mũngĩkorwo nacio ta ngari, mũthĩrĩro wa maguta. Mwa work out figures icio, mũgacinengera WASREB. WASREB is the regulator in the sector. WASREB nawe ĩga subject figures icio kũrĩ analyst ao, macie subject rĩ kũrĩ ũrĩa irutaga maĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhio. Maruta ũguo, rĩu magacoka magatwĩta for negotiation on a table, magatwĩra figure cianyu kũringana na ũrĩa mũtũnengerete rĩ, na ũrĩa cira-analyzirwo nĩ analyst rĩ, iraruta maĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhio ũũ. Still nĩ marona, maroraga ũhoro wa consumer protection. Koguo ngĩkorwo nĩ yoka igũrũ mũno rĩ, rĩu hau nĩho hokagĩra negotiation. Makĩrwo figures cianyu nĩ irarehe thogora wa maĩ igũrũ mũno. He maũndũ maigana ũna. Gwagwai. Ĩĩ, gwagwai. Koguo eheheriai kĩna, tondũ mũkĩheana figures icio nĩ mwĩkagĩra nginya kuongerera maĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ. Koguo nĩ mũkuongerera investments cigana ũna. Rĩu kaingĩ icio nĩcio rĩngĩ cieheheraga nĩgetha maĩ mau mokoke thĩ. Mokoke thĩ, mwananchi ahote kũrĩha. Kũrĩha. Rĩu mwakinya hau rĩ, rĩu gwakinya nĩ kwangiri ũguo, rĩu gũgatuĩka gũthio public participation. WASREB ĩyo yenyewe ĩka organize public participation twĩ hamwe nao, but they are the driving force. Tũgakĩbanga public participation, ĩgekĩrwo gazette notice, kũmenyithia andũ kwĩna public participation, ĩgekĩrwo nginya kameme-inĩ. Requirement nĩ one, at least one radio station and one paper, national newspaper. Paper, newspaper, nĩgetha andũ mamenyithio kwĩna public participation. Nĩ ĩkoragwo ĩrĩ open, so when gwekĩka ũguo rĩ, andũ magoka either makahĩtũkia kana magakĩrega. Marega makoiga tũrarega nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. WASREB ĩgagĩkua mawoni mau, ĩgathiĩ ĩkamarora. Yahĩtũkia rĩ, still no heanagwo a window wa 30 days kumagia hau, nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria angĩũria kana ũndũ ata-understandire akoria. Rĩu 30 days ciathira rĩ, arĩa moria ciũria nĩ macokagĩrio na gũkagĩa na that gũcokanĩria between ũroria kĩũria na WASREB. Reke tuge kwaranĩria. Ĩ, kwaranĩria. Andũ makaranĩria. Makaranĩria nginyagia makĩiguanĩre, yakiuga nĩ aiganĩra. After the 30 days rĩ, rĩu tariff ĩyo ĩgatuĩka gazetted as a tariff. Yatuĩka gazetted, still hakaheanwo another still 30 days kũmenyithia andũ maĩ nĩ megũcenjia, tondũ ta maitũ na twauga ti kuongerera, nĩ gũcenjia structure. Nĩ megũcenjia kuma hĩndĩ ĩno nĩ maĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia. Rĩu tũgakĩhe andũ notices, tũkamahe messages, thikũ icio ciakĩthira, rĩu tũka implement that tariff. Nĩguo. Ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ process. Rĩu madam, ũndũ ũcio mwĩkaga o mweri o mweri, tondũ bill nyonaga mũgĩtũtũmĩra o mweri? Ah, tariff yahĩtũkio rĩ, ta rĩu ĩno itũ ĩrahĩtũkirio rĩ, nĩ twĩragwo nĩ WASREB ĩgũthiĩ either 3 years kana 5 years. Oh, okay. Ĩĩ, rĩu nĩ mũgũthiĩ those 5 years mũtegũcenjia rĩngĩ. Ũguo- Tondũ ta rĩu ĩrĩa tũracenjirie rĩ, yarĩ ya mwaka wa 2012. Na rĩu nĩ ĩra necessitatwo gũcenjia nĩ tondũ kuma mwaka wa 2012 rĩ, indo nĩ icenjetie. Maguta hĩndĩ ĩyo twamagũraga ngwĩciria 110, rĩu kwĩna marũĩ ma 200. Kwĩ mĩberethi tũgũraga hĩndĩ ĩyo na mũberethi nĩ wauma 5,000, rĩu ũrauma 22,000. Rĩu ũgakora maũndũ nĩ magĩte goro mĩaka-inĩ ĩyo, ĩkarehe necessity kana bata Oh, wa gũcenjia. Wa gũcenjia. Ta twĩre atĩrĩrĩ, twĩna mwĩroreri ũrĩa ũtarĩ wa maĩ ma Muswasco. Yes. Kana ona mwĩroreri wa Mũswasco toĩ Madam Mary Nyaga, ĩracenjirie kuma kĩrathi kĩ? Tarifu ĩyo, Kang'ethe, nĩ tarifu njega mũno, tondũ wa mbere nĩ ĩrarorire na njĩra nene mũno Wanjikũ wa kawaida ũrĩa tũreta hasũra, tondũ tene rĩ, ĩrarĩ wanyua 0 all the way to 6 ũrarĩha 260. Either ndanyua 0 nawe wĩ Kang'ethe wanyua 6, tũrĩrĩha 260. Tũigananio. Ĩĩ. Rĩu ũgakora mũndũ ũyũ ũtananyua rĩ, kana ũyũ ũnyuire 1 rĩ, nĩ tawe ũrarĩhĩra ũyũ ũranyua 6. Rĩu wacirembu yarorwo ĩkĩona haha rĩ, nĩ tũrahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ona Ũyũ twagĩrĩirwo- ũtaranyua. Ĩĩ, no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩteithia, tondũ wona atekũnyua rĩ, ithe tikũ manica ndarĩ na maũndũ manene ma kũnyua maĩ. Koguo maũndũ make no manini, rĩngĩ nĩ kagombe gake kamwe, tũgombe tũigana ũna. No aya maranyua kuma 6, rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna maũndũ marahũthĩra maĩ maingĩ, na koguo nĩ maramũhe mbeca. Rĩu wacirembu yarorwo ĩrona nĩ wega ĩcenjie structure ĩyo ya tariff. Rĩu koguo structure ĩrĩa ĩho, wakorwo ndũrĩ kĩndũ ũnyuĩte, wanyua 0, we ũkũrĩha 0, tũtirĩ mbiru tũngĩkũhe. Wanyua unit 1 ũkũrĩha 107. Koguo nĩwona tene ũrarĩhaga 260, rĩu ũkũrĩha 107. Koguo hau nĩ ũrahonokia igana rĩa kĩndũ. Wanyua unit 2 rĩ, ũkũrĩha 214. Ũgakora andũ aingĩ, especially gwitũ, tondũ gwitũ andũ aingĩ nĩ aruro, kaingĩ manyuaga unit 1 tu, unit 3. Rĩu acio ona nĩ kũgũithĩrio magũithĩrio. Magũithĩirio. Oh, okay. Ĩĩ, no rĩu mũndũ wa kuma 4 gũthiĩ na igũrũ, acio nĩo mongereirwo, tondũ nao no makĩrĩ na mabataro manene. Ĩtũkeria ũhoro wa unit rĩ, ndagĩrĩ kũyũria unit nĩ kĩ kĩ rita? Unit 1 rĩ, nĩ rita 1000. Rita 1000 cia maĩ. Nĩ rita 1000 1000. cia maĩ. Mũndũ akenderio ciringi 107. 107. Koguo gũkora maĩ macio rĩ, mũtũngi rita 1000 ĩna mĩtũngi 50. Ĩĩ, nĩ mĩtũngi. Mĩtũngi ya 20 lita. 20 lita, nĩ 50. 50. Koguo gũkora maĩ macio rĩ, na ũreheirwo gwaku nyũmba, ũrahũra kĩoro gwaku nyũmba, no ũragũra mũtũngi ũcio ciringi 2. Haya, by the way, tondũ nĩ mĩtũngi 50 Mĩtũngi na nĩ 50. ciringi 107. Ĩĩ. Koguo maragũra mũtũngi wa maĩ ciringi 2. Ciringi Mũrang'a. 2, na ũrahingũrĩra gwaku nyũmba, ndũragĩra harĩa kioski-inĩ, tondũ mũndũ akĩgĩra kioski-inĩ ona aragũra ciringi 3 nginya 5. Gwĩ kũndũ ona marendio 10, gwĩ kũndũ ona marendio 20. No rĩu we ũreheirwo gwaku, nĩ kũburaci ũraburaci cioro, na ũrarĩha ciringi 2 mũtũngi. Kũndũ ta Gĩtengera rĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũrerorerwo nginya kuo rĩ, maĩ matikĩrĩ goro mũno Gĩtengera? Angĩkorwo Mũrang'a nĩ ciringi 2 mũtũngi rĩ, Nĩ ciringi 2 mũtũngi. Gĩtengera anga nĩ 60. Ĩĩ, gwĩ kũndũ megoro. Ũguo na mũndũ no agĩre maĩ Mũrang'a agagĩtwara Gĩtengera. Agatwara Gĩtengera na akendia. Na nĩ maĩ fresh. Ĩĩ, maĩ fresh mathondeke, treated. Ĩĩ. Aha, ngwenda kũria atĩa, nĩ mwĩtĩkĩrĩtie mũndũ ahũthĩre maĩ mau no ndũngĩ kana no ma mũciĩ tu no nĩme namo? Ndũngĩrĩma namo ũrĩmi mũnene, no nĩ tugaga mũndũ ndangĩaga gũitĩrĩria mboga 1, 2, thũkũma 1, 2 cia gũkĩruga. No ti ũrĩmi mũnene ũrĩa mũnene wa commercial. Ĩĩ. Tondũ namo nĩ treated na chlorine ĩyo, with time nĩ ĩthũkagia tĩri. Mũgĩcenjia tarifu ĩno ĩ, nĩ mwerire mũingĩ? Nĩ twerire mũingĩ. Rũigua nĩ twametire na tũkĩanĩrĩra nginya rĩndio-inĩ na tũkĩandĩka ngathĩti-inĩ na ĩgĩtwarwo nginya Kenya Gazette nĩ WASREB moke, na magĩũka na tũkĩmatarĩria. Mũcemanio warĩ mũgĩcira mweri 12 mweri wa kana. Good. Mũndũ aga kũrĩha nĩ kũrengerwo arengagĩrwo? Mũndũ aga kũrĩha nĩ kũrengerwo arengagĩrwo. Na mweri 1 kana nĩ aheo time? Nĩ kũtwaranaga na rĩrĩ, na we wĩ customer, tondũ to nginya tũrenge, nĩ tũmenyagĩrĩra mũno kũrenga. Nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ wagĩte kũrĩha. thĩna wĩho ũrĩa ũgirĩtie ũrĩhe. Angĩkorwo mbiru hihi nĩyo, tondũ kwĩ mũndũ ũtekũrĩha mĩeri ta 3, ũgakora mbiru ĩyo nĩ yaneneha. Handũ ha kũmũrengera rĩ, tũpribaga tũkaranĩria nawe, ũgatwĩra atĩrĩrĩ, mbiru ĩno nĩ nene, ndihota kũrĩha o rĩmwe, reke ndĩhage o kĩndũ o kĩnini ũngĩrĩhaga marĩa maroka. No rĩu kũrĩ hĩndĩ ũgĩkoraga rĩngĩ nĩ twagĩkinya mũico, no tũkũrengere, nĩ tũgakĩrenga. Good. Ta twĩre hihi nĩ project irĩkũ ciĩho irathiĩ na mbere kana mũrabanga kwanjĩrĩria kũrĩa kwanyu Murang'a, mũrĩ ta Murang'a South Water and Sanitation Company Limited, Madam Nyaga? Twĩna project nyingĩ mũno ndagĩka ici irathiĩ na mbere. Kwĩ project tureta Keno Makutano. Keno Makutano. Keno Makutano. Project ĩno nĩ ĩrongerera maĩ Keno. Currently maĩ Keno tũheanaga maĩ na kĩndũ twĩtaga rationing. Yani matirĩ kuo mathaa 24, thikũ 7. Twĩna project ĩyo ĩretwo Keno Makutano, nĩ kuongerera maĩ Keno. Na project ĩyo ĩrĩ 80% complete. Kwanza ĩyo ya maĩ. Project ĩyo ĩrĩ ona sewerage ya Keno. Keno nĩ gũkũra ĩrakũra na nĩ ĩrakũra na rĩti nene mũno. Na koguo tũrona tũkĩheana maĩ no nginya twĩcirie ũhoro wa maĩ ma gĩko. Koguo nĩ tũraka sewerage ya maĩ ma gĩko na gĩko gĩothe gĩa Keno. Na sewerage nayo ĩ kĩndũ kĩwango kĩa 40 harĩ igana. Koguo nĩ tũretĩkia mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka gũthira kana mwaka ũyũ wa financial year, sewerage ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthira na yambĩrĩrie gũtungatĩra andũ a Keno. Haya. Mũndũ aranjĩra, I come from Kandara, and lack of proper investment, active monitoring has led to so many leakages, resulting to high bills as only profits matter. Ask her why they can't expand Karagi intake and desilt it to improve volume, quality and flow. Wanyita kĩũria kĩu? Ndanyita kĩũria kĩu. Muongerera. Challenge ĩrĩa nene tũkoretwo nayo Bwana Kamau nĩ rĩrĩ. Mĩberethi ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra nĩ ĩrĩa yekĩrĩtwo tene nĩ mũndũ njũĩ mwaigua wetagwo Mwĩcĩgi. Mwĩcĩgi twana mũigua. Mĩberethi ĩyo nĩ ĩthiĩte ĩgatuĩka overtaken na mahinda. One thing nĩ population kũneneha, kũingĩha, demand ĩgakorwo nĩ nene. Na ta rĩu twĩ project twĩrĩga gwĩkĩrwo nĩ Tana Water, yarehire maĩ maingĩ mũno Kandara. Maĩ maya nĩ mokire na pressure. Rĩu koguo mĩberethi ĩno yaingĩra maĩ maya mena pressure nene rĩ, mathiaga maka give in. Maka give in. But nĩ tũgeragia ũrĩa tũngĩhota tũgathondeka nĩgetha maĩ matigatuĩke nĩ mekũra maingĩ. Koguo nĩ tũteng'eranagia na rĩrĩa matũrĩka, tũgathondeka. Na nĩ tũprindaga na ngorwo nĩ ta customer ta ũcio angĩona handũ hihi nĩ haikara rĩngĩ nĩ hehithĩte. O mĩberethi ĩno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu yekĩrirwo ĩmwe ĩ thĩ mũno. Koguo nĩ yambagĩrĩria kũriki, ũgakora ĩrairiki na underground tũtekũmenya. Rĩu ĩkoimagĩrĩra kũrĩa rĩngĩ tũtaramenya. Angĩona riki ta ĩyo agatwĩra, na nĩgetha tũkahota kũndiru na riki ta ĩyo. Muswasco ĩna investment ĩigana atĩa? Yothe Muswasco ũrĩa ĩrĩ rĩu, ĩna investment ĩngĩkĩra 5 billion. Nĩ ũndũ wa investment iria ciĩkĩtwo. Currently kwĩna projects irathiĩ na mbere worth 1.3 billion. On top of that, hena cio cirĩga gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ o cia Murang'a South, cia worth 2 point something billion. Tũretĩkia nĩ ikwambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra mwaka ũyũ ũroka tũkĩambĩrĩria. No currently kũrĩ cio irathiĩ na mbere worth 1.3 billion. Thank you Madam Nyaga. Tũkĩaria ũhoro wa Murang'a South, tũraria ũhoro wa Kandara, Gatanga, Kĩgumo. Gatanga ndĩrĩ ho. O Gatanga ndĩrĩ ho? Ĩĩ, nĩ Kandara, Kĩgumo na Maragwa. Na Maragwa. Ĩĩ. Kaĩ Gatanga ĩ mwena ũrĩkũ wa Murang'a? Gatanga rĩ ĩkoragwo na kambuni yayo. O kũu kwĩ maĩ makuo. O nĩ rĩu ngĩkũria ũguo ngwendaga gũgũtwara kũ? Ngwendaga rĩu gũgũtwara Ithanga. Tondũ ngwenda kũmenya, tondũ nĩ njĩrĩga na kũu Ithanga na ndonio bũrũri ũcio nĩ mũmũ. Ngwenda gũkĩmenya nĩkĩ gũtarĩ maĩ, koguo ĩyo ti kĩrĩa yanyu, ti Ti raini kĩrĩa yanyu. Itũ no kwĩna project ĩ Ithanga. Michael Rigi ena project ara implement ya kũhe maĩ Ithanga, nayo ĩ hakuhĩ gũthira. Good. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ maĩ nĩ devolved, then nĩ kũrĩ ministry ya maĩ ya thirikari nene ĩno ĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Alice Wahome, nĩwe minister wa maĩ, na nĩ araruta wĩra mwega. Then nĩ tuoka kũrĩ inyuĩ, Muswasco, Murang'a South Water and Sanitation Company Limited, mũtwaranaga atĩa rĩu? Nĩ ũgũtũrĩte ũhoro wa county, watwĩra he mĩario ĩrathiĩ na mbere. Rĩu inyuĩ na ministry? Ithuĩ na ministry ũrĩa tũtwaranaga nĩ atĩ infrastructure cia water infrastructure nĩ ikoragwo irĩ very very expensive, nĩ idimandaga a lot of capital costs iria rĩngĩ ingĩkorwo irĩ beyond the county government, na koguo the national government nĩ yoyaga project ta icio ciakorwo ciĩ nene, nĩ irabatara mbeca nyingĩ mũno. Rĩu national government kũhĩtũkĩra the water works development agencies maka implement project icio, tondũ ta icio ndakwĩra cia worth 1.3 billion nĩ athi Water Works Development Agency ĩra implement. Ũguo kwĩ level ya cost ya project ĩngĩkinya ikorwo ciroywo nĩ national government through the Water Works Development Agency. Good. Haya, he mũndũ wĩtagwo Lucy. Lucy arutaga wĩra na Kwale Water and Sewerage Company Limited. Arandĩka akauga, "I admire leadership qualities cia MD Mary Nyaga wa Muswasco." Thank you, thank you mũno, Lucy. Haya, good. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, njĩtagwo Wanjora kuma Mũthithi, ũria Madam Mary Nyaga how they ration water in our area, tondũ gũkũ gwitũ maĩ mokaga rita rĩmwe gwa kiumia. Njora? Wanjora kuma Mũthithi. O Mũthithi. Maĩ kwao monaga rita rĩmwe gwa kiumia, o Sunday tu noguo monaga maĩ. Ũguo ĩkaĩ mwĩkaga rationing ĩyo atĩa? Okay, Wanjora, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩugo kĩũria kĩu gĩaku, nĩ kĩega. Mũthithi tũmĩheaga maĩ na raini yumĩte o kũrĩa Kĩnyona, na raini ĩyo nĩ yũkĩte ĩkĩheaga andũ aingĩ mũno, nĩkĩo rationing ĩrĩ mũthenya ũyũ ũmwe gwa kiumia. No nĩ ngwenda kũmĩrĩria Wanjora ndĩmwĩre project icio ndagweta irathondekwo rĩu, ĩyo nĩ area ĩmwe ĩkuongererwo maĩ. Twĩna raini ĩragerera hau, raini ya Mũthithi ĩikũrũkĩte ũguo nginya Kaharatĩ. Koguo nĩ kuongerera maĩ kwanyu, Wanjora, na ndĩretĩkia mwaka ũgũka nĩ tũkuongerera thikũ ici. Good. We ngũrie rĩ, ndikana ndĩ ndĩrakũria gĩkĩ, maĩ maya mũrutaga kwĩ inyuĩ? Maĩ maya nĩ tũrĩ itahĩro rĩa maĩ rĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ Aberdares. O Nyandarũa? Tiga Nyandarũa, mwena ũyũ wa Mũrang'a. Itahĩro rĩu nĩrĩo nĩ tũrĩ itahĩro igĩrĩ. Kũrĩ rĩu rĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Maragwa, rĩ mũtitũ-inĩ. Kũrĩ rĩngĩ, na ngwĩciria nĩ rĩkũgwetetwo, he mũndũ kũrĩtie kĩũria hau, rĩtagwo Kĩrĩciũngũ. Ĩĩ ĩĩ Ĩĩ, Kĩrĩciũngũ, na nĩ ĩrabangwo gwĩkwo desilting. Nĩ ngũiguĩte akĩũria ũhoro wa desilting. Nĩ ĩrabangwo gwĩkwo desilting. Nĩ tũrĩ ĩngĩ ĩ rũĩ rwa Iratĩ, na nĩwe ĩheaga Maragwa, Maragwa maĩ. Haya, rĩu rĩ, ona he mũndũ wanjĩra Mũrang'a mũrĩaga, tondũ kwao ũyũ arauga, ithuĩ gwitũ Kamau standing charge twĩraga ciringi 300. Standing charge? Ĩĩ. Mũrang'a maĩ nĩ tũra heana raithi, tondũ kũringana na watho wa thirikari nĩ atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ make profit thĩinĩ wa maĩ. Twagĩrĩirwo no kũ ensure nĩ tũrahota kũhe andũ maĩ mau na gũthiĩ tũkĩongagĩrĩra kũrĩa gũtarĩ maĩ. He mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ, ndikana nĩ ũgwĩtĩkania nake, atĩ ti maĩ mũrĩhagia, nĩ ũtungata Nĩ ũcio. Ũtungata ũcio, ũguo nĩ ngwĩtĩkania nake 100%. Ti maĩ tũrĩhagia, Aca. nĩ gũgũkinyĩria maĩ mau gwaku. Nĩguo. Ĩĩ. Good. Na tondũ mũretwo nginya sanitation, tambe rĩu twehere kwa water tũke sanitation. Sanitation iroiga atia, Madam Mary Nyaga? Sanitation nĩ wide, tondũ nĩ kuĩte ũhoro wa gũ collect maĩ ma gĩko, nĩ kuĩte ũhoro wa sewerage, na Murang'a, tiga Murang'a Water ĩrĩ sewerage thĩinĩ wa Murang'a, gũtirĩ ĩngĩ tiga ĩno rĩu ndĩraka ya Keno. Koguo sewerage sanitation ĩkoragwo ĩ njariĩ, tondũ ĩkuĩte ũhoro wa gĩko ya cioro, ũhoro wa gĩko kĩngĩ kĩga maĩ marĩa mahũthĩre na njĩra o ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, ona nginya drainage rĩmwe, ona ngorwo drainage mostly nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩ na public health, atĩ ona drainage nĩ part ya sanitation. Koguo kambuni ici ikoragwo ciagĩrĩirwo nĩ kũndirwo na maĩ ma kũnyua na kũngania maĩ ma gĩko. Siwa? Siwa ĩrĩ part ya sanitation. Siwa rĩu nĩ ĩrĩa ĩkorektaga maĩ ma kuma mĩciĩ ma cioro. Nĩ mwĩkĩrĩte Murang'a kana? Nĩyo tũraka thĩinĩ wa Murang'a South, but Murang'a town nĩ kũrĩ ĩmwe. No kwa Murang'a South nĩ hĩndĩ tũraka ya mbere. Good. Kwĩciria twambe twĩkĩrie, tondũ nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Twacokereria nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ciũria na maoni iria mũratũma studio. Twĩna Madam Mary Nyaga, MD wa Murang'a South Water and Sanitation Company Limited, na nĩ mwakĩigua nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũma ciũria mũkĩenda oke nĩgetha acokie ciũria cikoniĩ maĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, na ciũria ici ndĩroria nĩ iria mũratũma na SMS 22488. Kĩũria gĩakwa kwĩ mũgeni gĩkoragwo kĩmwe tu kĩa ngeithi, icio ingĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga. Twarĩkia Njoroge agoka akarĩkia, Ndĩritũ magoka, tũkaroka ningĩ rũcinĩ tũkamuramura magathĩti ũrĩa mandĩkĩtwo. Nĩ tũracokereria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetagwo Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Twina mũgũnda Jos Kamala, ndagĩka 40 kuma Nairobi CBD, na nĩ freehold titles. Thogora nĩ 480,000 na no ũrĩhe nginya ona mĩeri 6. Deposit nĩ 50,000. Oho twina buroti mwena wa Matu, na no ndagĩka 8 kuma Matu Town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 na deposit nĩ 50,000. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex, Roysambu, second floor. Breaker Homes, a touch of fulfillment. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Good. Thank you muno. Mwiroreri studio twina Managing Director MD wa kambuni ya maĩ ya Muswasco, niyo Murang'a South Water and Sanitation Company Limited, Madam Mary Nyaga. Na ndona andũ aingĩ magũcokeria ngatho ona kumana na ũtongoria waku na kwĩyũmia, ta mũndũ ũretwo Penina arauga Mary Nyaga is doing good work, God bless you. Ĩtatwĩre atĩ Penina nĩguo ĩtatwĩre atĩrĩ na njĩra nguhĩ, ũtongoria wa mũtumia. Ta rĩu tawe ũguo wĩ kũrĩa ũgĩtongoria maũndũ ma maĩ, na by the way atumia andũ nĩo mathiaga rũĩ. Nĩo mathiaga rũĩ, nĩo matahaga, nĩo moĩ ruo rwa kũrehe maĩ mũciĩ. Ũtongoria wa maĩ na ũtongoria wa atumia na makĩria mũno ona maĩ-inĩ. Nĩ tuonete atumia harĩa maratongoria na ti kwĩhũrĩra ndebe. Nĩhokaga wega. Nĩhokaga wega. Tondũ wa mbere nĩ aramenya onake rĩrĩa arĩinũka mũciĩ nĩ arĩkorwo mũcea mwetereire akĩtia maĩ. Rĩu koguo harĩa ũrarutĩra wĩra especially ũtongoria-inĩ thĩinĩ wa maĩ no nginya ũmenyerere, tondũ ũrĩa ũkũigua wathiĩ mũciĩ wakora gũtarĩ maĩ ũkeĩkĩra ikinya-inĩ rĩa mũtumia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhe maĩ. Rĩu ũgakora ũndũ ũcio ũgagwĩkĩra hinya na ũgakũmotivate atĩ angĩkorwo we ndũrenda kũgiĩka wakinya nĩ ũkũimagine ta rĩu ngiuma wĩra njoke thiĩ njoe mũtũngi thiĩ ngatahe maĩ, ngaimagine mũtumia ũcio mathĩna marĩa egũtinda namo, rĩngĩ atinda mũgũnda akĩrĩma na acoke oe mũtũngi athiĩ rũĩ. Na nĩkĩo ũtongoria wa atumia makĩria maĩ-inĩ nĩ ũrathiĩ nĩ ũrathiĩ ũkagĩra ona gũkĩra wa our brothers. Nĩguo koguo rĩrĩa ũgũtua itua ũkauga rĩu mbirũ icio nĩ itũmwo cia maĩ he Harĩ o kaũndũ ũkũigua, no rĩu tondũ no nginya ũmanage kambuni ĩno rĩ, ũgagĩciĩtũma tu. Ta rĩu ona ta atumia akũrũ nĩ tũmekagĩrĩra, ũgakora nĩ tũrekĩrĩra mũtumia ũkora e wika ndarĩ na mũndũ ũngĩ as a CSR, ũkora nĩ twekĩrĩra mũtumia ũcio maĩ na tũkamũteithia na tũgakorwo tũkĩrĩha akaunti ĩyo yake. Good. Kamau wa Kibena tũtitarainie. Congratulations MD Muswasco, Gate Award, Gakoigo, Nyakagumo, maji ni 24/7. Thank you for your leadership. Thengio mũno mũno Kamau nĩ kũ recognize wĩra mwega mũrute. Haya. From the MD explanations, the company needs to be supported by all people, both county and national, for it covers the largest area in the county. Kudos to her. Keno Town sewerage system is almost complete. Ũyũ aretwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, nĩ wa kuma kũrĩa Gaturi, nĩ okaga gũkũ na akaria maũndũ matiganĩte. Aranjĩra kũringana na ũrĩa watarĩria rĩ, nĩ mũbatiĩ mũnyitwo mbaru. Thengio mũno Njogu nĩ ũndũ wa Joshua. Joshua, nĩ ũndũ wa that pre. Good. For sure tũbataire kũnyitwo moko na gũteithio. Mũrabatara support ihana atĩa kuma kwĩ hihi atongoria, thirikari, mũingĩ? Nĩ support ta ĩrĩkũ ũguo ũngĩenda? Kuma kwĩ mũingĩ nĩ tũkũbatara support. Wa mbere teyo ndagwĩta, ũngĩona maĩ me maitĩku twĩre, ũngĩona kũndũ maĩ maraiywo, tondũ Kamau thĩna ũrĩa mũnene ona tũkoragwo naguo nĩ ũici wa maĩ. Ũngĩona handũ haraiywo maĩ twĩre, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũ deal na issue ĩyo, na nĩ tũndiraga nao tũtegũkwendia, koguo ndũgetigĩre gũtwĩra, twĩre nĩ tũkũhota kũmĩnina. Gwakinya nĩ thirikari, wa mbere no njokerie gavana wakwa ngatho mũno, tondũ ũrĩa tuonete na gavana ũyũ tũtionete na hau kabere, tondũ nĩ aratwĩta na tũgaikara thĩ na tũgacira na tũkamũhe mabataro marĩa twĩ namo, na ũgakora nĩ aramathikĩrĩria na nĩ aramoya na ũritũ, na ũritũ mũno. Koguo ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ atũsupportete mũno mũno twĩ kambuni cia maĩ Murang'a. Thirikari nene nayo ngamĩcokeria ngatho nĩ support ĩrĩa maratũhe, tondũ nĩ mara tuera projects iria twa propose na twarĩra na magetha mbeca makahota gũtũ implementera projects. Koguo support ĩyo na yakinya nĩ kũheo good environment ya kũruta wĩra, nĩ tũramĩbatara mũno kuma kũrĩ atongoria mĩena na mĩena. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Good. Atĩrĩrĩ, mwekĩra ciwe ĩno ĩkeno rĩ, yarĩka rĩ, mũrĩrĩhagia andũ gũconnect? Ĩĩ, tũrĩrĩhagia andũ gũconnect. Nĩ mũcara bangĩte nĩ ta mbeca cigana ũguo hihi? Ndingĩririkana the figures off head, tondũ sewage tũtirĩ tũrakinya hau, no ĩho nĩ captured thĩinĩ wa tarifu ĩno njerũ. No ndingĩririkana figures. No of course nĩ kũrĩhio karĩhio. Ĩĩ, nĩ kũrĩhio ĩkarĩhio. Ĩĩ. Engineer Kimani rĩ, Yes. Nĩ akũgeithia Madamu Mary Nyaga. Thengio mũno, ndagaithĩka, Engineer Kimani. Keep up the good work. Thengio mũno. Tareke tũmenye nĩ rĩ mũkarĩkia kwaria mĩario ĩrĩa tũria mũraria ĩ, nĩgetha hihi Muswasco yoywo nĩ Yoywo nĩ county county. ta kambuni iria ingĩ cia maĩ cia Murang'a. No nemwo nĩ kuga nĩ rĩ, tondũ rĩu mĩario ĩno ĩ gatagatĩ rĩu ka gavana na CS, na rĩu yakinya hau ĩgakorwo ĩrĩ a bit beyond me. Gavana na CS nĩo mena ũhoro ũcio, na nĩndĩramenya nĩ maũtwarithangĩtie, wĩ hakuhĩ gũthira, no ndingiuga nĩ rĩ. Ĩĩ, ndirĩ na privy information. Haya, no nginya harĩa mũberethi wa maĩ ũgereire maĩ ma maheanwo kũu? Ĩĩ, no nginya. Ĩĩ. Ndũngĩgereria mũberethi handũ na ũtige andũ matekũnyua. Aca. Mũberethi ũrĩa mũnene kana mũnini kana ũrĩkũ? Ona mũnene. Ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ tũgĩkĩra mũberethi mũnene rĩ, tũgathiĩ twĩkĩrĩte mũnini wa tũmwĩtaga service lines. Ĩĩ, tũgathiĩ twĩkĩrĩte mũnini wa gũthiĩ ũkĩheaga andũ acio me hau. Rĩu rĩ, he mũndũ wĩ haha wĩtagwo Ndung'u. Ndung'u e harĩa Maragwa, anasema yeye ni mlemavu na sina maji imepita hapa kwetu, ambia MD anisaidie. Ndung'u kuma Maragwa, zero, reke njoe namba yake nĩngũkũhe tũtarĩ rĩera-inĩ, nĩgetha rĩrĩ ũngĩmwĩkĩrĩra tũĩ no ngene ona niĩ. Ndung'u e harĩa Maragwa arauga. Maragwa. Ĩĩ, nĩ ndarĩ ena wathe na wathe ti kwĩremwo, Ndung'u. Ũngĩmwĩkĩra maĩ ndũĩ no eke kaũndũ. No eke kaũndũ, no ahotage kũrĩha. Nĩ ndoya namba yake, twauma rĩera-inĩ nĩ ngũkũhe. Ndung'u, nĩ tũkũrutithania wĩra, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũteithania nĩgetha ũnyue maĩ. Nĩ twĩkĩrĩire aingĩ aingĩ. Nĩ moigaga no gwĩkĩrĩrwo ingĩenda wanjĩkĩrĩra, niĩ ndĩrĩhaga mbiru. Na nĩ twĩkĩrĩire angĩ ũguo. Ũguo Ndung'u agĩe na mwĩhoko. Kabue wa Mwea, ask Madam Nyaga ũrĩa gũcenjia kwa rĩera, climate change, ta mũcemanio ũrokĩte, is affecting water supply in Murang'a South. Ah, thengio mũno Kabue, gĩu kĩũria nĩ kĩa bata mũno mũno, tondũ mahinda marĩa tũrĩ kwĩna issues cia climate change. Nĩ tũrona njũĩ citũ igĩthiĩ ikahũa. Aca riũa rĩathiĩ ihinda iraihu, wakora njũĩ nĩ ihũire, koguo tũkaga nginya maĩ. Na twĩ Muswasco nĩ tuoete issue ĩno very seriously, na nĩ twambĩrĩirie ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa tũrutaga maĩ-inĩ, nĩgetha at least tũgatuĩke affected. Koguo twĩna mitigating measures tũrekĩra in place ya kũhanda mĩtĩ, nĩgetha maĩ matigathiĩ makĩthiraga ũguo marathiĩ mathirĩte nĩ ũndũ wa climate change. Ĩĩ. Nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ hihi Muswasco ĩkaga ma gũteithĩrĩria mũingĩ wa kũrĩa yendagia maĩ CSR? CSR nĩ twĩkaga ta cia kũgũrĩra macukuru matangi na children's home. Children's homes nĩ tũciheaga maĩ, ona tũkamagũrĩra matangi ma gũ store maĩ, na kũmahe connections inya tũkamarĩhagĩra maĩ. Ĩyo nĩyo main CSR tũkoretwo tũgĩka, no nĩ tũkoretwo tũkĩrĩmĩtwo nĩ tarifu ĩyo tũrarĩ nayo, ndĩngĩratũteithagia, tondũ ona kũ meet O&M cost nĩ ĩrarĩ a challenge. But twĩna an elaborate program ya CSR na tarifu ĩno njerũ, tondũ nĩ gũtũteithĩrĩria kũ meet cost cia cia O&M. Good. Ũratwarana atĩa ũrĩ ta MD wa kambuni ya maĩ na ateti na atongoria a Murang'a, waririkana atĩ o mwaka wa gĩthurano maĩ matiagaga kũgwetwo, tũmathuraga nĩ kwĩrwo nĩ tũkũreherwo maĩ, mĩaka 5 ĩgathira tũtarĩ twanyua maĩ? Ta twĩre ũrĩa wĩ ta MD wa Muswasco ũtwaranaga na atongoria kũrĩa Murang'a, be it MCA, senator, woman rep, MPs, governor, ndaigua wa mũgweta nĩ mũrarutithania wĩra, aya angĩ mũtwaranaga atĩa nao? Ke njuge nĩ tũtwaranaga wega, tondũ tũkĩ implement project ici Nĩ twaranagĩria nao na tũkanegotiate, tũkangiri nĩ haha harendeka maĩ. Rĩngĩ nĩ megũka wabici magatwĩra area na ndĩrĩ maĩ, na tũkangiri nao ũrĩa tũgwĩka. Twandĩka proposal, tũkamwĩra nĩ twandĩka, nĩ twameneana mbere nawe tindĩka, na magatindĩka, tondũ project ta ici twĩ nacio nĩ politicians. Rĩu twandĩka proposal, twameneana, rĩu magakorwo marĩ na opportunity ya gũthiĩ kũ push kũrĩ the relevant authorities. Ũguo so far ingiuga nĩ tũrutithanĩtie wĩra nao ũrĩa kwagĩrĩire. No gũtikĩagaga challenges here and there. Nĩ challenges icio nacio Ngai agagĩtũhe hinya ya kũhota ku withstand pressure cia ateti. Pressure cia ateti. Ĩĩ. Ũrĩa ũndũ ũngĩenda kũmera? No nyende kũmera he bata mũno tũkanyitanĩra nĩgetha constituents mamũthuraga mahote kuona services ici, tondũ ithuothe twĩho, o mũndũ na mandate yake. Twĩ WSP twĩna mandate ĩyo ya gũtambia maĩ. Mũrĩ atongoria athure, mwĩna mandate, tondũ mũgambo wanyu no ũiguĩke makĩria ya mũgambo witũ, na tũnyitanĩire ũguo tũhote kũ-push agenda ĩmwe ya gũteithia Wanjikũ, no tũthiĩ kũraihu mũno. Koguo ihoya rĩakwa nĩ tũnyitanĩre, nĩ tũsupportwo twĩ kambuni ya maĩ nĩ athurie, nĩ atongoria arĩa athure, nĩgetha tũhote gũkinyanĩria mabataro ma Wanjikũ. Tandĩka hau. Madam Mĩrĩnyaga, Simon Karema, Honorable Simon Karema arauga, "Kwangu Kagia Road, Keno, the last time ndanyuire maĩ nĩ January this year. Tumesumbuana mpaka na kunywa ya borehole." Honorable Simon Karema andũmĩra message nĩgetha ũrore issue yake. Simon Karema, sorry mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtanyuĩte maĩ kuma January, na ngiuma haha ũguo nĩ ngũmenya issues iria cirĩ ho. Gĩtũmi kĩa Ndigĩrĩre akorwo nĩ atarĩ na wanyua. maĩ. Good. Jennifer Njoroge kuma Keno aranjĩra, "Madamu Mĩrĩnyaga, utapeleka Muswasco mbali." Jennifer Njoroge kutoka Keno arakenio nĩ wĩra waku. Thengiũ mũno mũno, Jennifer. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twerwo ũguo, mũndũ akagĩa na morale ya gwĩkĩra kĩo makĩria. Haya, Wambui kuma Kabuta arauga, "Kamau, ĩra madam good job. Gwitũ Kabuta tũtirĩ tuona maĩ. Moigire atĩ hena mũberethi mũkũrũ, makiuga nĩ mekũrehe mĩberethi strong. Kagwathire atĩa Kabuta?" Kabuta, Kabuta ngwĩciria gũkũ nĩ Mũrang'a, if I'm not wrong. Kabuta nĩ kũrĩa rĩrĩ ume Mũrang'a taũni ũgĩthiĩ na Sagana. Ĩĩ. Kũu ti kwanyu? Aca, kũu Oh. tigitũ nĩ kwa Mũrang'a Water. Okay, sawa. Kũu Wambui mũtirĩ within jurisdiction ya Muswasco, mũtirĩ within area ya Muswasco. Muswasco nĩ ya maĩ ma Kĩgumo, Kandara na Maragwa. Na Maragwa, o icio ithatũ. Koguo tũtikorie ciũria ciĩ nja wa matũra macio matatũ. Mũndũ angĩenda mita ya maĩ abatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũndũ ũroria. Okay, mita ya maĩ, twĩ kambuni nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgũra, no nĩ tũthiaga nĩ ũndũ wa challenge ĩyo ngugaga ya tarifu gũkorwo ĩ thĩ, tũgakorwo nĩ tũraremererwo nĩ kũgũra. Koguo customer rĩngĩ nĩ mokaga magatwĩra, "Niĩ ndigweterera, rekei ngũre mita yakwa." No nake agũra mita ĩyo, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria ngatho nake na tarifu ĩno njerũ. Rĩu twagĩrĩirwo wagũra mita tũgagũcokeria mbeca icio itha tũga credit akaunti-inĩ yaku, ũkanyuĩra maĩ mbeca icio cia mita. Ĩĩ. No ndetĩkia na tarifu ĩno rĩu tũtigũkorwo na charge ĩyo nene ya kũgũra meters. Haya, Keno rĩ, Keno nĩ ĩratuĩka municipal. Municipal. Na Kangarĩ ona nĩ ndona ngathĩti-inĩ ciĩ mũraini-inĩ ũcio. Mũgũcibanga atĩa? Mũgũciĩciria atĩa mũrĩ ta Muswasco? Tondũ ta rĩu Macharia, ndenda nĩ Macharia harĩa Keno, no ende kuona Keno ĩna maĩ o mũthenya o mũthenya. Okay. Thengiũ mũno, Macharia. Nĩ Makeno na Kangarĩ nĩ iratuĩka municipality, na among projects ici ndagweta cirathiĩ na mbere cia 1.2, nĩ ndagweta Keno. nĩ kũkavwo na harĩ ona raini ĩrathiĩ Kangari, tondũ tũgĩkĩra raini icio twa considerate ũhoro wa municipality tondũ nĩ ũroka. Koguo project ĩno ĩgĩthira, na tũretĩkia nĩ ĩgũthira by April next year, Keno nĩ gũgũkorwo kwĩna maĩ na Kangari nakuo nĩ gũgũkorwo kwĩna maĩ. Kangari at least nĩ kwegega gwĩ Keno, tondũ rationing yao nĩ thikũ 3 kwa kiumia, but Keno gũkora nĩ thikũ 2 kwa kiumia. No na project ici cia 1.3 icio taũni 2 nĩcio iyamakĩtwo nĩgetha iteithĩke. Muswasco nĩ mwandĩkĩte andũ aingĩ a wĩra? Muswasco tũrĩ aruti wĩra 200. Andũ 200? Andũ 200. A Murang'a tu? Ti a Murang'a tu, tondũ watho naguo nĩ ũkiugaga tũkorwo na at least a third kuma na nja. Tũtirĩ tũrakĩhota kũ meet that, tondũ wĩra witũ mũingĩ wĩ wa kambuni mũingĩ nĩ wĩra ũyũ wa mabundi, na nĩ ũgũkora rĩu mũbundi ona wĩra wa advertise ona ĩkũremwo nĩ kuma kũraihu oke, rĩu ũgakora o a area no marakĩ apply. No na maya mangĩ ma supervisory nĩ ũgũkorwo nĩ mo advertise, no ũgakora ndũnona mũndũ wa na nja. Tũkĩrĩ na anini a kuma matarĩ a Murang'a, nĩ ũndũ wa kũgeria kũ meet requirement ĩno, kũnyitithania kĩrĩa nĩkĩ mũroraga nĩgetha mwandĩke mũndũ wĩra kũrĩa Muswasco? Mwendaga mũndũ wa aina gani? Nĩ gũkũ depend na wĩra nĩ ũrĩkũ. Nĩ ũraigua nĩ kũrĩ accountants, angorwo nĩ accountants nĩ tũkũrora course iria wĩkĩte, either nĩ CPAs, either nĩ BCom, kũringana na position ĩrĩa ũrenda. To ta ĩrĩa njugire ya financial manager, twendaga mũndũ akorwo ena BCom na akorwo ekĩte CPAs. Angorwo nĩ wĩra ta ũcio wa bundi, bata nĩ ũkorwo wĩna grade ya plumbing. Nĩguo. Koguo ĩra depend na position ya wĩra. Ndori ũguo tondũ rĩrĩ Kariũkia Kandara, na nĩngwenda ũndũ ũyũ woe rĩ, anjĩra kamawĩra Madam Mĩrĩnyaga, MD wa Murang'a South Water and Sanitation Company Limited, that your field technical officers tamenya mamahingagĩra andũ maĩ mũndũ ena function, rĩngĩ kwĩna ũhiki kwanyu, kwĩna ũthoni kwanyu, kwĩ ngurario, yani nĩ mũrabatara maĩ, kwĩna ũndũ event kwanyu, makahingĩra andũ maĩ nĩgetha metie mahaki. Then maripoterwo kwĩna leakage, matirĩ ihenya rĩa gũka kũthinga leakage icio. Ũyũ nĩ Kariũkia Kandara. Kariũki nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ũguo, na ngĩenda gũkwĩra tondũ wĩ Kandara, wĩ hakuhĩ wabici-inĩ ciakwa, nĩ wega ũngĩona ũndũ ta ũyũ ũnginyĩrie nĩgetha hote kũndiru naguo. Mũndũ akĩndiru na andũ 200 no age kũmenya othe ũrĩa mareka. Koguo tũmenyaga nĩ kwĩrwo nĩ tawe. Koguo Kariũki ingĩ plead nawe, tondũ wabici yakwa ĩrĩ o hau hau Kandara, ũke twarie tũmenye ũrĩa tũngĩ sort issue ĩyo, tũngĩteithania. Haya, njĩtagwo Mũthoni kuma Maragwa, njĩre MD nĩ araruta wĩra mwega. Maragwa town maĩ nĩ 24/7, koguo tiagaga maĩ. Ũyũ nĩ Mũthoni kuma kũrĩa Maragwa watũma message ĩyo. Nĩ thengio mũno Mũthoni. Nĩma Maragwa town maĩ rĩu twĩnamo 24/7. Maragwa town nĩ tũire tarĩ maĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo nĩ marona arĩ kĩrathimo gũkorwo mena maĩ 24/7. By the way, nĩ mũtwaraga maĩ macukuru? Ĩĩ, tũtwaraga macukuru. Cukuru cina maĩ nakũu? Ĩĩ, ciĩna maĩ, na kũrĩa tũtahotete gũkinyia nĩ tũrĩ water tanker, maka request magatwarĩrwo. O magatwarĩrwo. Na he mũndũ ũngĩ nake ũrauga arahopu to mataũni tu Kangarĩ na ĩno ĩngĩ Keno, arahopu ona kũrĩ icagi-inĩ nĩ mũrathiĩ kuo. Ĩĩ, maĩ mau ta mau ma Keno tondũ megũka mahĩtũkĩte rĩ, nginya kũu mekũhĩtũkĩra no tũkũheana maĩ. Na tondũ project ĩyo nĩ ĩra consider mũndũ wothe wĩ njĩra-inĩ ĩyo ya mũberethi. Koguo nao no tũkũma consider. Good. Mũndũ gwĩtwo Isaac kuma Mũthithi aranjĩra kamawĩra Madam Nyaga, ndĩ wa Mũthithi Kĩgumo na tũrĩ akenu nĩ Mswasco Services, tell madam to keep it up, nĩ message Atũma Isaac kuma Mũthithi na angĩ aingĩ matũma message ciao tũkĩrĩkĩrĩria. Madam Isaac, Mĩrĩnyaga, nĩ thengio mũno. Good. Rũciũ rwa Muswasco ũraruona atĩa wĩ ta arĩ we wĩ kĩbara-inĩ, wĩ MD? Rũciũ rwa Muswasco is very bright. Atongoria arĩa mekuo mangĩ tũ support ũguo njugire, tondũ strategic plan itũ in the next 5 years, ndikana nĩ ngwĩrire Kamau twĩ 68%. Mũbango witũ nĩ tũkinyie over 80% in the next 5 years. Na koguo ngorwo nĩ maragwa tondũ nĩo most disadvantaged, nĩo tũgũkorwo tũgĩkĩra mũno nĩgetha tũhote gũkinyia at least 80% thĩinĩ wa constituency icio ithatũ. Ũcio nĩguo mũbango witũ na nĩguo rũciũ rwa Muswasco. Good. Rĩu ngwenda uge ũhoro, nĩgetha ũgĩcoke kũrĩa wĩra-inĩ. Wacoka wĩra-inĩ, ngeithĩria andũ acio ndaigua na ingĩ mũrutaga wĩra nao. Na ũkiugaga ũhoro rĩ, no nyende wa warie kana ũgwete ũndũ hihi itanakũria ndariganĩrwo, kana mwĩroreri onake atanahota kũria na ũngĩenda gũtũtigĩra ndũmĩrĩri, Madam Mĩrĩnyaga. Na wagĩcoka Mũrang'a, ngeithĩria andũ acio nĩ arata akwa. Okay, thengio, thengio mũno Kamau. Wa mbere reke njuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa forum ĩno, tondũ ndagĩa na mweke ũcio wa kũhota gũtarĩria maũndũ maigana ũna marĩa rĩngĩ ũtangĩhota gũtarĩria wĩna kũrĩa macinani. Nĩ njokie ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na nĩ ũndũ wa kũbabanua maũndũ maigana ũna marĩa hingi andũ mataramenyaga. Njoke njarie na nyui a maĩ a constituency icio ithatũ. Maĩ nĩ wega kũrĩha tondũ tũngĩaga kũrĩha rũciũ nĩ tũkwaga maĩ, na maĩ mau matirĩ na goro. No igua tũrendia mũtũngi ciringi 2 na tũkũreheire mũciĩ. Koguo nĩ wega ũrĩhe mbiru yaku nĩgetha rũciũ tũhote gũgũtungatĩra. By the way, Kamau, ũndũ itanagweta nĩ atĩ tarifu ĩno nĩ ĩra encourage mũnyui maĩ gũ conserve maĩ, na koguo mũnyui wa maĩ wa Kandara, Kĩgumo na Maragwa, geria ũnyue maĩ o marĩa makũiganĩte, geria kũnyihia gũitanga maĩ, tondũ ĩyo nĩyo purpose ya tarifu ĩno, nĩgetha arĩa matarahota gũkinyĩrwo nĩ maĩ rĩ, maĩ mau ũgũ conserve namo makinyĩre ũcio ũngĩ. Tũtuĩke our brothers keeper. Angorwo wĩna thĩna wa maĩ ta kĩci ĩmwe, njĩtĩkĩria Kamau ndĩmĩgwete. Gweta. Mũtumia wĩraga gũka nĩ nyina tu wĩ mũciĩ na ng'ombe ĩmwe, na maĩ nĩ anyuĩte, kũringana na mbiru, 5,000, na nĩ mona ithuĩ twarora mbiru ĩyo rĩ, na mũtumia ũrĩa wĩ nyũmba ĩno, mbiru ĩyo nĩ nene. Rĩu gwathio mũciĩ rĩ, itangi rĩrakorirwo rĩho inene makĩte, kumbe nĩ rĩrikaga na gũkũ thĩ. Maĩ magakorwo marathiĩ na matirona, matiramenya, na maĩ mau already nĩ mahĩtũkire kĩ? Mita-inĩ. Mahĩtũkire mita-inĩ. Nĩ wega ũngĩnũti mita yaku, mũnyui wa maĩ, nĩ ĩrathiĩ makĩria ma ũrĩa yagĩrĩire, ũgatwĩta, tondũ we no wage ũndũ wa kũmenya, kũhota kũmenya kũrĩa maĩ maku kũrĩa marorĩra. Maĩ marorĩra. Ũgoka wabici na kana complain ĩyo na ithuĩ tũkarora. Ta rĩu mũtumia ũcio nĩ tũrarũina, tũramwĩra maĩ na arona na ara understand kũrĩa maĩ marorĩra. Koguo mũnyui wa maĩ, ingĩgũthaitha, nyua maĩ o marĩa ũbataire, na wanũti maĩ mau, tondũ mũndũ kawaida unit 3 nĩ njiganu, maĩ 3,000. Ũngĩona magĩthiĩ makĩria ma ũguo, ĩtia ũteithio nĩgetha ũhote kũmenyeka kana ũhote kwĩrwo kũrĩa maĩ mangĩkorwo makĩũrĩra. Nĩ tũrenda gũ conserve maĩ mau nĩgetha tũhote kũhe ũcio ũngĩ, nĩgetha akinyĩrĩre. Rĩu nao atongoria aitũ, o ta ũrĩa ngwetire, ingĩmoria matũhe environment njega ya wĩra nĩgetha tũhote kũmarutĩra wĩra ũrĩa tũmandĩtĩtwo wa kũmahe maĩ. Na so far nĩ tũkenete nĩ a number of leaders arĩa elected, nĩ maratũ support wega, ta MCA acio gwetire, maratũ support wega mũno mũno mũno. Good, thank you mũno. Ti mũtugo wakwa gũthoma message thutha wa mũgeni, no ĩno nĩ ngũthoma, madam. Okay. Anjĩra MD Mĩrĩnyaga Ũroneka wĩ composed. Thank you. Ũkĩaria na nĩ ũraheana clear and reasonable answers. Thank you. Na mũndũ Thank you atũma mũno. message ĩyo. Thank you mũno mũno. Asante, reke tũkinyie hau. Kamau, nĩgetha thank you mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Asante, karibu sana. Thank you. Njoroge wa Gĩthĩnji mwena ũrĩa ũngĩ wa studio marĩ na Dr. Dan Gĩkonyo matũthomithie ũhoro wa kũhonia na kũmenyerera ngoro citũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ tũtarĩ ndũgũ no mehemehe. Jipange na Viu Sasa. Jipange na Viu Sasa imerudi kwa